kama uko ready. Are you ready? Put your hands together for Samido. Aiwakire mudwe wagithaga nago ikiondoka kuriwe orushini omuthenya na bata mweru na riwa rigende mbere yaku Jehova ihoya muno kugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tu gutika murata waku niguo ndarwara ngamenya tino ndihona ikiona riũa rĩgĩkara rĩrĩ harĩ ndugu nawe nĩtuya tĩndiga wapi nduru ya Samido? Haya, ruka. Daudi wa mũiyũkirie werũ-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩkabi nyingĩ andũ makagega ona kwĩhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũ nĩwahiũhaga mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya ndahoya tu gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona ikiona riũa rĩgĩkara rĩrĩ harĩ wapi nduru ya Samido? Nikisema Samido unasema wewe. All right. Haya. Tuko kanisa. Sikatai. Ngoja, we. Kama una support Kaluma na baba yake na alikuwa hapa, si ndio? Sisi hatupigani na mtu, tunapenda. Kama uko karibu na mtu mpe top shot. Wapi makelele ya Dada Sara?